masainagwo makorwo magitaruragwo kuragituika makiuma fake maya nimo maratathi maria magugisainagwo na nimatuikagwo nimarataruragwo ni atongoria aria makiri hari uguo na oniguo gukihana mwere maratathi maria mothe magugisainitwo ni matuika magutaruragwo ni atongoria Deka na reke ndimwonie foni ino niguo ni tondu wa gitumi giki andu ni makorwo makiumururuka na guku guo social hall na makorwo magithie nja Kuringana nawe twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa rĩngĩ ũrahagũka kana twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhagũrani wa irio. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ mũhaũku biũ na ũgima wa mwĩrĩ nĩ mũthũkanu biũ tondũ warora gũkũ tũraruta NHIF tũgĩtwaragwo SHA kũu nĩ gũte maũndũ mothe nĩ mathũkanu mwena wa ũgima wa mwĩrĩ tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũtige kũhĩngĩcwo nĩ tũtige gũkuo wana ona ndani ĩyo ĩrũingĩre thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩthiĩ kĩũmaga Kwanjia na rĩtwa rĩaku no twĩre mũthenya wa ũmũthĩ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ maũndũ marĩa tũreka sasa kama opera ndimaira watu nyimeta kiapa ndomo makita forodi ni kana maũndũ marĩa marathiĩ na mbere no wa impeachment ndocio nĩtwagĩrĩirwo gũka kũrio mbere ya ma MP gũthiĩ gwĩka ũguo marekire othe nĩ maratũhĩngĩca tondũ maratũrehera maũndũ ma impeachment tondũ harĩ maũndũ mangĩ thirikari ĩrenda kũhĩtũkia ithuĩ tũtoĩ na nĩtũrĩkĩtie kũmenya nĩmarenda kwendia airport mathibitarĩ matiraruta wĩra bũrũri ona gũtirĩ ũndũ ũrekwo nĩ thirikari ĩno no mbeca marakomba na tũtiramenya ũrĩa mareka na mbeca icio ũguo nĩtũkwenda ta bũrũri tũmenyithio na gwĩkwo audit ya mbeca iria ikombetwo na ũrĩa ciĩkĩte nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere ta bũrũri otherwise ũhoro wa impeachment tũrauga erĩ mehere president ehere okorwo nĩ kwehera mehere othe na gĩthurano matũthondekere IEBC nĩtũramenya president areka ũguo areka tondũ nĩegũthiĩ na IEBC eke IEBC na nĩgetha tũhote gũthurana bũrũri ũyũ nĩtũrenda kũgĩa na ma MP ega tondũ arĩa mekũtũmenyete matuĩkĩte andũ a kũrĩhwo nĩ andũ a kũgũrwo matuĩkĩte ũtukũ nĩguo mareka mĩcemanio ya bũrũri ũyũ na bũrũri twathurire president thĩinĩ wa ũtheri thĩinĩ wa kanitha no nĩ atũbĩrĩte ta bũrũri koguo nĩtũrenda tuge atĩrĩrĩ president Ruto nĩ atũhĩngĩcĩte na bũrũri na nĩumĩte ngoro-inĩ ya mũgĩkũyũ na mũkenya wothe amenye Kenya ti yake andũ makĩaga ũrigiti thĩinĩ wa thibitarĩ ona president ona thĩinĩ wa president nja ona mahiana ota ithuĩ koguo to mũgĩkũyũ wiki nĩ bũrũri mũgima tũrauga atĩrĩrĩ Mr President nĩ ũratũhĩngĩca ta bũrũri ũyũ tũtirĩ na gwa kũhihiria gũtirĩ mbeca cia circulation matũĩre kũrĩa mbeca cia bũrũri ciathire tũratũra gũkũ thoko tũrutaga mawĩra matarĩ na kĩndũ tũrona andũ arĩa aingĩ maigĩte matuka nĩ kũhinga marahinga na tũrerwo atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrakũra nĩtũrenda kũmenya atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ũrakũra ha no angĩkorwo ũrakũra kũrĩ andũ marĩa tũtirakinyĩrwo nĩ kĩndũ rĩ tũtarĩrio ũrĩa kũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ ngugaga tũrathime bũrũri wakwa na he bũrũri wakwa mwerekera
mwathani arogoco amen haya tumenyete bottom up matuhenirie bottom up walitudanganya haya Veronica wa Kisii na niĩ ndĩ mũikari wa Kiambu wa Kino kũrĩa Gĩkũyũ na ndĩrakenera mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩtũkire kũregana na mũjadala ũratwarithio kũrĩa mbunge ũtongoretio nĩ Kimani wa Icũng'wa tũtirakenio nĩ ũrĩa mareka na arĩko maraikarire thĩ handũ ha mũjadala ũyũ menaguo matwarĩrĩrie ithuĩ nĩ ũndũ wa NHIF matwarĩrĩrie arĩmi marĩrĩrie arutani marĩrĩrie mandagĩtarĩ marĩrĩrie kinya borithi ciongererwo mĩcara tondũ nĩ ũndũ tũraruta wĩra wa this is man's business ũyũ wĩra mararuta nĩ tũrona ndĩra mareka matireka ũndũ mwagĩrĩru nĩ tondũ nĩ ithuĩ twathurire rĩgathira tũgethura Ruto koguo niĩ nguga atĩrĩrĩ kuva makanga kuva ndereba tũtirĩ na wĩra akorwo magũthiĩ mathiothe gũtirĩ ũndũ maratwĩka na kĩrĩa magĩtigathakwo nakĩo na nĩkĩo njũkire haha nĩ ũndũ wa mũhecimu Rigathi wa Gachagua tondũ nĩ ithuĩ twamũcagũrire na twamũcagũrire kĩroko tene mũno na akĩhambicwo nĩ gatiba koguo tũtirĩ na gĩtũmi kĩiganu kĩa mbunge mathiĩ mbunge maikare thĩ marĩrĩrie mũndũ ũmwe nĩ marĩrĩrie ithuĩ Wanjikũ nĩguo twamathurire arĩa mũndũ ũngĩ itekũriganĩrwo nĩ kuga maraugire mongererwo security mena guoya na ithuĩ nĩ kure amwe ratũma mongererwo security ya wĩra ũrĩkũ na ithuĩ security na mbeca ithuĩ nĩ ithuĩ twamathurire nĩ security ya andũ maratwĩtigĩra nĩkĩ na nĩ ithuĩ twamathurire nĩ matige gũtũkuĩra hakiri nĩ matũkora ithuĩ enyewe ithuĩ twamathurire na matige kũnogithia borithi wĩra ũcio wĩra mararuta borithi tibati gũkorwo ikĩrutithio wĩra ta ũcio mabati gũkorwo station makĩruta wĩra na matige kuga atĩ Rigathi nĩ mũkabira Rigathi nĩ mũkabira na borithi yagĩtĩhoto kĩao maikare thĩ majadiliane polisi aongezewe mshahara daktari aongezewe mshahara mwalimu pia sababu hao watu watatu wanajituma kazi mingi sana hata wao na mimi ningeomba kila mtu asimame na Rigiji tulimchagua na alipitishwa na katiba yetu ya Kenya Rigiji akienda hata Ruto Ainoke akarĩithie arĩ ũngĩ ũrarĩ yenda gũtiriha Jina rĩtwa rĩaku wĩna kũrĩa gũkinyĩte wĩna wĩtĩkio na thirikari ĩrĩa nĩ wa mbere nĩ njĩtagwo Kige na gwitũ nĩ rĩmuru na njũkire na tigiti wakwa na andũ aya nĩ matũgĩteithia mũno na mbunge aya nĩ matũgĩteithia mũno gũtuĩka maratũruta mũndũ kuma taguo ngiuma ndĩia ũke gũkũ ũkũhũthĩra tigiti waku na gũkũ tiko twaikirie kura citũ nĩgetha tũthure Rigiji twacure twamathuurĩire gwitũ nĩ ta mũthuurĩre Limuru town primary school ndairwo njoke gũkũ ndute mawoni makwa gũkũ karĩ kĩrĩ gwitũ kũrekire nĩgetha gũtuĩke tũtingĩrutĩra kuo wa kerĩ njuge atĩrĩrĩ Rigathi athurirwo na kura makĩria ma milioni 4 tũtingĩnyita kura ya Rigathi milioni 4 tũcinengere mũndũ kuma kũrĩa oke arĩa thigino ya Rigiji tũtingĩtĩkĩra ona kũngĩthiĩ atĩa ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ Rigiji tũmũhete contract ya mĩaka 5 tũreke arĩkie mĩaka 5 matikanamũhe wĩra ena mbeca ciake ekũhota gũthiĩ arĩe na anyue na ige ng'ombe ciake wa kerĩ ũrĩa ngwenda kũrĩkia naguo nĩ njuge atĩrĩrĩ thirikari ĩno twĩ nayo ya Kimani wa Icũng'wa ndiatũtigithĩrie nĩ mũndũ ũroimire ũkũrĩa aroimire na tũramũhete gĩtĩo mũno nĩ gũtĩ ũcio nĩ mũndũ tũtangĩmenya mũndũ wa mũthemba ona nĩtwarigwo tũngĩka atĩa na rĩngĩ na Kimani nĩ erwo atĩrĩrĩ ahe Rigiji gĩtĩo wa mbere Rigiji nĩ mũnĩithe tũkĩaria Ũgĩkũyũ Rigiji na ndagĩrĩirwo kũmũikaria ciugo icio kũmwĩtaga atĩ mũndũ wa gĩcagi kũmwĩtaga njoka erwo atĩrĩrĩ rĩrĩa aruma Rigiji arumĩte Mount Kenya yothe ũguo nĩguo ngũrĩkia naguo na njuge Ngai amũteithie warĩ mũrutwo nĩ waria wega tũkwanja na rĩtwa rĩaku no twĩre kana wĩna wĩtĩkio
mawoni maria maroyo guku nimo megũkinya amare twakitagwo tukire nigetha njikire hinya ati ndekweherio gĩtĩ-inĩ nĩ tondũ wĩra ararutĩra mũnene mũno athiĩ akiuga mũndũ nĩ ũyũ atũire igaga ũguo mũndũ ũcio na weraga ũguo arĩraga nginya kanitha-inĩ agĩtuonia ũrĩa twendete athiĩ kanitha-inĩ akambia kũrĩa rĩu nĩamũgarũrũka rĩu rĩ andũ taya marehetwo marute wĩra wao matirĩ na mĩcara mĩega matiheagwo kĩndũ kĩbataire matirĩ kuongerera borithi mbeca nyingĩ nĩenda marute wĩra wagĩrĩire mandagĩtarĩ gũtirĩ ndawa tũgwĩka atĩa ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ niĩ ndacokeria mũndũ ũgwĩtwo Koimbũri ngatho nene mũno na Gathoni wa Mũcomba nĩ ũndũ wa kũrũgama ta Gĩkũyũ acio angĩ nĩ magũrĩtwo na mbia na kũrĩo nĩ mĩgambo yao Ngai arathime station ciothe cia tũmeme na cia inoga meharĩrie kũinũka haya meharĩrie kũinũka mawoni maria waruta gũkũ nĩ megũkinya amarĩtwo makwa mende ũkũrĩa ũguo gatwanyaga mwena wa thĩ na nĩbĩa wakwa ndahũthĩra nginya gũkũ nĩgetha njũke hetũkie kĩrĩa njuge atĩ rigathĩ witũ enderea gũtuĩka mũnini wa president njoke njuge ũũ gũkũ nĩ community hall tũkĩte ithuĩ tũtiathuranĩire gũkũ twathuranĩire kĩrĩa polling station tũngĩreheirwo gwitũ gatwanyaga tũthuranĩre kuo nĩ mũranyita njoke njuge ũũ how comes atĩ Rigathĩ nĩekwehera wike na haha gwaka box-inĩ rĩ harĩ na Ruto na Rigathĩ koguo ngorĩra gũthiĩ rĩ matingĩehera marĩ erĩ tũgĩthura president ũngĩ athimoi through all the ground of allegation Rigiji accused was baseless na still warrant impeachment yake. They are very prosperous. Na we are not incomplete, we are not goofers. Neto hegete kitatene rato athia twekirio kiria tugekathi. Riu okira allegation ni imwe Rigiji arahurirwo ni undu wayo ri. Ni uhoro wake, uhoro wa kura na njohi ino ki. Njohi haramu. Andu aya menda tukue menda ithuĩ mbeũ njĩthĩ tukue nĩ njohi. Menda tukue nĩ njohi kana matwendera atĩa. Nĩguo mũtumia ũcio wa Rigathĩ atũteithĩtie gũcokanĩria imwana cikaribomu cigakĩya kothi amwe magathiĩ mawĩra. Allegation imwe stira warrant impeachment yake. Na niĩ kũringana na mawoni makwa okorwo andũ acio kĩrĩa andũ megũtũma bũrũri ũyũ ũgĩe thayũ nĩ mbunge ya nene na mbunge ya senate okorwo nĩ marenda bũrũri wage thayũ rĩ nĩ makĩhĩtũkia mũswada ũcio wa kũ-impeach Rigiji no niĩ ndĩraiga ngĩgĩrĩkĩrĩria okorwo Rigiji nĩ egũthiĩ ona Ruto kĩ tũcoke kĩharo rĩngĩ tũthure president kĩ twathiĩ na rĩtwa rĩaku mbere nyambe ndĩmũgeithia mũrega inyuothe Kenya mwĩna thayũ gũtirĩ thayũ na ndinoka gũthaithana kana nyendwo twĩ hamwe ndinoka kwendwo nĩ aya matũthiũrũrũkĩirie nĩ thigari mbere nyambĩrĩre na thigari matũraga na uniform ĩmwe mahũraga ũtukũ nĩgetha yũme meke atĩa makomithia nabathi nĩ thirikari tũtarĩ nayo gũtirĩ thirikari ĩho na nĩ niĩ ndarũgama haha kuga ũguo twĩ hamwe thirikari yarĩ ya president wa mbere Kenyatta wa kerĩ no nĩ Moi wa gatatũ no nĩ wa kana gatinao tũtirĩ na thirikari we don't have hamarĩtwo njĩtagwo Claudine Waithĩra Kĩnyanjui
na retwa rĩngĩ mabandĩkire ndoimĩrĩirio mama mboga nĩ mboga nĩ maga ndatũra na uniform kuma ya mama mboga kuma mũthenya ũrĩa ndamacainĩire nĩguo nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩkĩra buroni ndagĩka ĩno njagĩrĩirwo ngĩka atĩa ngineo wabici ndetere Wanjikũ tondũ kwenderio guoya niĩ na nĩkĩo ndaigona mena uniform ndirametigĩra. I'm ready to die anytime. And I will die once. I will not die twice. Okay? Okay? Rĩenda kuga atĩa icũng'wa-rĩ nĩ kahuko karĩa ndĩrathi Kĩmani wao kamũndũrũme karĩa gethaga mwera karĩa gethaga kĩ mwera rĩenda kuga atĩa wakorwo rĩ gathĩ nĩ egũthiĩ president ambe atũtongorie niĩ nĩ niĩ ndamacainĩire mambe mathiĩ meherie signature yakwa. Okay? Nake atĩa bathiĩ thiaga na andũ aigana dwarau atatũ na mũnyite wega mayanza ndereba ikanga na biria koguo ndereba tuonereria kĩ kũinũka niĩ na niĩ ndĩrarĩhia ndĩmoime thutha ndĩgathiĩ acokerere nĩguo tondũ nĩ gĩtĩ aikarĩire mũriganĩirwo rĩgathĩ-rĩ nĩ campaign arekĩrwo na 2027 rĩgathĩ ndamũmĩrĩria ikara na ngoro ĩmwe akarũgama president na nĩwe tũkanengera nĩwe tũgeka atĩa tũkanengera koguo ndĩrenda kuga atĩa korwo president ndaramenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ angĩrĩ haha twĩ hamwe angĩrĩ gũka gwĩta raia atwĩre raia yakwa haha kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ-rĩ horerai ndĩmũhorererie njoni ĩrĩkũ onake no ndĩrathĩ no ndĩrathĩ koguo-rĩ rĩgathĩ twĩ hamwe nake mũno Rigiji don't worry ĩrandoroka athiĩ kũrugĩrĩa kũgagatĩrie gacũrũ kega ũikara metha-inĩ ũcoke wĩhumbĩre ũkomere no jingiago ego nginya na arĩa me thĩinĩ Yes, mwĩroreri macio nĩ mo mawoni ma aikari a gũkũ mwena wa Kiambu arĩa merumĩte Keni makoiga atĩ okorwo president kana okorwo deputy president nĩ agũkorwo akĩehera gĩtĩ-inĩ ona president abatiĩ gũkorwo akĩehera na haha ũguo ũrakĩona maya nĩ maratathi marĩa aikari a gũkũ mwena wa Kiambu magũcainaga na nĩ marĩkia gũkorwo magĩtarũra nguo nĩ gũtuĩka atĩ maratathi maya magũkoragwo magĩcainwo ni maratathi fake na gwagĩtuĩka atĩ kana aikari a gũkũ akorwo magĩtarĩrio ũguo no ikinya moya matuĩka ma kũmatarũranga na rĩu ũguo ũrakĩona thwa kahinda gaka gũtikĩrĩ na andũ aingĩ ta ũrĩa ngũkuonetie hau kabere gũtirĩ na andũ aingĩ nĩ makorwo makiumũrũrũka barabara na kũu nĩkuo marĩ nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ nginya kũu ũguo nĩgetha ngũmenyithie ũrĩa maũndũ makĩhana na reke nyite iratathi oro rĩmwe mwĩroreri nguonie ũrĩa gũgũgĩthiaga na mbere. Yes, rĩrĩ nĩ mwere iratathi harĩa mũndũ agũbataragwo kwandĩka rĩtwa rĩake, gender, constituency, county na identification number yo niyo ID ugakorwo kiandika na mũndũ nĩ agũkorwo akĩũria what are your views on the motion he andũ arĩa ta ũyũ akwandĩkĩte haha akugĩte I support gross violation arafu marĩkia gũtarũra nguo maya maratathi nĩ ũrakĩona kumbe kuma na andũ amwe magũsapotaga na angĩ matagũsapotaga gũkũ guo thutha nĩ mahĩtia marĩa kana marĩa mũnini wa president arĩkĩtie gũcukĩrwo na rĩu nĩmo magĩtarĩirio gũkũ guo mwena wa thutha. Reke njoe iratathi rĩngĩ nĩgetha tũkĩmenye
gugithiaga atia maya magituika ati makorirwo magitaruragwo ni tondu ni maratathi feki na atongoria aria makiuma guku makorwo makiuga ati matigukorwo mageka. What are the view of the motion? I do not support. I do not support. Ino irauga I do not support. Murakiona haria gatiki gakiri. Yes, violation shikiri hau uguo thutha. Yes. Makiri maige. Koguo ni kuonania ati kuri na andu amwe magugicainite kindu tofauti. Yes, mwiroreri mo maya mareke gutaruragwo na riu tutikiwe gukorwo gugithia atia kana hari maratathi mangi magukorwo magikinya mwena uyu. No aikari moigete okorwo deputy president ni agukorwo akiehera gitiini ona president ni afati gukorwo akiehera. Ndiwe maoni maku ni mariko mwiroreri wakwa? No ujaririe hau ha comment section uririkane go subscribe okorwo ndukiri urage subscribe wakaida gaka maundu makihoreirio guo gukuguo Kiambu Social Hall gutikire na maundu maingi no andu ni maronekana makire ifofaine kana mare ikira tu group tugitiganite riu in case okorwo mihango ino ni gucoka ya mberirie oro ringi ni ngukorwo ngimumenyithia mwiroreri. Thank you so much.